Itũngũrũ, nyanya, waru na mĩthemba ĩtiganĩte ya nyeni na matunda no imwe cia indo iria ikoretwo ikĩendio nĩ onjoria thoko-inĩ ya Kĩrũgũya, no kwa ihinda onjoria makoretwo magĩteta kumana na mathĩna marĩa makoretwo magĩtũngana namo nĩ ũndũ wa thoko ĩno gũthũka. Ĩndĩ rĩu kĩrĩro kĩa onjoria nĩ gĩkinyĩte mũthia thutha wa thirikari ya kaunti kũrĩkĩrĩria mĩhang'o ya waki wa thoko ĩno, na rĩu onjoria nĩ macokereirie. Kwa ndagĩkeno nĩ tũrakena mũno tondũ nacio indo citũ tutirona iteruriro ni mbura na twatigo tuku turakora imenyerere to ni kundu kugite wega, ni kundu gwikaru wega, turikara turi andu indo cito injega. Stoko ni turabota gwikira stoko nyingi piu, tukabota na kugura stoko nyingi ni tondu na watiga kuri origa stoko yaku gutiraura mbura. Ni andu ni muno mendege gitunguru gitiende tondu gitiendaga mbura ona waru. No umuthi uyu turendi indo ciothe tondu twina waru, twina gitunguru, twina minji na utikirora kimwe keurirwo. Maundu ni mega muno riu. Ona gutire mundu no mwe tiga na mbura na turagikira ndu aheho no ti mbura. Ona maburi tukinduka maburi gutitura guku ona twarigirwo maburi makiri ona mathiri mara twahumbagira namo ni twatiganire namo riu guti mundu no mwonjiri wa Kĩrũgũya ukoragwo na mathiri twahumbagira namo ni mathirire. Gatagati-inĩ ka hathara ĩrĩa onjoria makoretwo magĩtũngana nĩ hamwe na gũthũkio kwa indo ciao nĩ mbura, oro hamwe na kwaga gwa kwĩyũa rĩrĩa mbura yaringa. Ona customer matiratukinyagira kurauraga tukamenya gitu ni kiahara tondu wa mbere customer ndarari oke thoko ni tondu ora kuraturaga na ndoro na riu ona oko ni tuthimithĩirwo wega iguru ni tugitĩirwo wega tuona mawĩko mega marĩ thĩinĩ wa thoko ya Kĩrũgũya. Na turagirwo muno guku taru muthi tiga kuma kwega tuoka tiga muthi tuthondekeirwo guku iguru tutingiukire tondu ni undu wa mbura. Tuthondekeirwo muno tondu nginya guku kaburu ni irekirirwo na onjoria wa Kĩrũgũya ruo maundu mathiite wega muno tondu gutiri mathina twina mona ona mahingica gutiri no mutu naguo. Marauga mwĩhoko wao nĩ atĩ thirikari ya kaunti ĩyo nĩ kũrĩkĩrĩria mĩhang'o ya ũthondeki wa matawa marĩa marĩmũrĩka thoko ĩno nĩguo biacara ithiĩ na mbere nginyagia mathaa-inĩ ma ũtukũ. Koguo na onjoria magĩũka rĩu mati ũrĩa matigĩrĩire nĩ moke makore thoko thondeke, thoko ĩkĩtwo maũndũ mega, thoko ona tũrenda rĩu ona rĩu no thitima turakiuga nĩ njĩkĩre no nĩ turakĩenda nacio imũrĩke nĩgetha tuhote kũruta wĩra mathaa 24 tondu thoko ĩno ndũraigua kuma. Kajuge nĩ tũngĩ thutha muno no ino nĩ rĩkĩte wega mũno tondu rĩanjanirie na ithuĩ o rĩrĩa twarĩ na mathĩna o hĩndĩ ya ndoro ĩroka kaburu ĩrarũa mbaragia tũhota kũgitĩrwo mabati. Rĩu ino nĩ rĩkĩte wega mũno na Ngai arathime Inooro mũno. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.